Obithaa na thirikari ya Kiambu ni mahetwo marua ma gũtungatĩra honge itiganĩte cia thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu. Obithaa aya marĩrutaga wĩra ta ũrĩa ũrutagwo nĩ andĩki akaru thĩinĩ wa thirikari nene, na maiyũkĩtie wabici ici thutha wao gũthũrimwo na kũhĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti. Tũtiracereirwo, tũrarĩ within our time frame, tondũ gũtirĩ ũndũ ũnomwe ũrarũgamĩte. Chief officers arĩa marĩ kuo, nyingĩ watho hatirĩ handũ ugĩte atĩ chief officer ũyũ aingĩra, ũyũ agĩrĩirwo gũtigari. Kwoguo hatirarĩ na gap, tũrarĩ within watho, na gũtirĩ ũndũ ũnomwe ũrũgamĩte. Governor Kimani wa Matangi orĩtie obithaa othe arĩa mahetwo wĩra thirikari-inĩ ya kaunti kũnyitanĩra kũgitĩra mbeca cia mũingĩ na kũnyihia mahũthĩro nĩguo makinyanĩrie tabarĩra iria ibangĩirwo mũingĩ. Tũthiĩte tũkĩhonokagia mbeca, tũgakinya mwena-inĩ wa maũndũ ma mahũthĩro ma department, tũkanyihia mbeca. Mwena-inĩ wa mbeca iria iheanagwo cia allowance cia andũ magĩthiĩ mabũrũri ma na nja gũcera, tũkanyihia mbeca iria ihũthĩragwo gũkũ nĩ andũ aitũ arĩa megũthiĩ gũcemania mĩcemanio ya kũrĩa, tũkanyihia nĩgetha mbeca cionekane cia kũhũthĩra na maũndũ ma ũthii wa na mbere. Amwe a arĩa mahetwo marũa maugĩte ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ kũiyũkia mweke wa gũtungatĩra mũingĩ ikĩro-inĩ icio, makiuga nĩ mekũhũthĩra mweke ũcio gũkinyanĩria cioneki cia thirikari ya kaunti. Kĩoneki gitũ na kĩa gavana cianyitana, nĩ tũkũhota kũhe services njega andũ a Kiambu, na twĩna ma ithuothe twanyitanĩra nĩ tũkũhota gũkinyanĩra kĩranĩro kĩu. Harĩ makĩria ma bilioni 13 iria thirikari ya Kiambu ĩgayagĩrwo nĩ thirikari nene, bilioni 7 ihũthĩkaga kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra, na ũguo kĩgĩna kĩnini nĩkĩo gĩtigagĩrwo kĩa ũthii wa na mbere, na nĩkĩo gavana aroria aruti wĩra kũnyitanĩra kũnyihia mahũthĩro na kũgirĩrĩria ũitangi nĩguo thirikari yone mbeca cia tabarĩra cia ũkũria wa matũra. Gũkũ mbeca ititangagwo na itianangagwo, na mbeca cia mũingĩ gũkũ itiyagwo nĩgetha kaunti ĩno ya Kiambu ĩgarũre, tũmĩgarũre na tũhote kuona ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.